Mwamukeri magongo na mandwairo. Ai, hawe ndio no wetwe mandarwa. Ukiuga atere, uteithie mwana wa wene. Mwana wa nyoni. Kile ukiuga atere. Wagwa nwe katia. Ni wora. No rudu gitwika ati ni tuveza twa macani, tuveza twa kahwa, metungumanithie na kuria gicagi gwitunguma na gwetu thuri tweka koguo by the way. Wakoraga rira bona thie ima na kuria. Ito na wiro ucio koretwo kurutwo ni mutumia. Ukarutwo ni ciana cia mutumia uyu. No ugacoka onaga ati mundu oya mbeca icio ndicioka kuria maita nacio. Iso sad by the way. Ukaigua ati ni oka tauni. Ona kana hihi we athukumaga tauni. Mutumia ni ukorwo na kuria gicagi na ciana. Kaige by the way na ndoci mathikoragwo uguo kata. Acha atucio mauma na kuu icagi-ini. Ukora no muthuri uvureraga kuu uguo we. Na githe tiguo. We ndathiaga ona kahwa-ini kau. Ena macani ngiri itina ngiri ta igiri. Ni tiguo. Mundu wetu ngumanagia kuu ni mutumia. Mundu wetu ngumanagia mucio ucio ni ciana. We ni acomoke uguo na ena tugombe by the way. Akigurite riu koguo ena indo amaigeire riu kuu. Ena nguku. Thiru kuona no na rikindu aramataga. Acha bebira ake no akurehezie kiatia. Iramatwo. No ugacoka ukonaga ati hindi ria bonathi atwika ati ni auma ri. Oko ndita kuria kigumo ri. Ni acomoka bonathi kuria kwa mundu gwitwo Memia Kibunda ri. Na kuu ri. Bonathi acomoka ri. Ukaigua gathuri kau ati ni kombo kana bonathi gaikuruka ruiru. Niguo. Gathi haria hetagwo Mbogi. Kau ri ndukagarera muini uri winaga kuu ati. Kwa hiki monekaga kuu. Tono gatire na mfuradi. Gatakiri kaja na mabako. Kile kene kyo no bia. Kama ya kerabia maundu ni tonjo. No pesa kena cio. Uthiri kiru kingi. Atiri guku njigua Nairobi nubwekanagira mucere. Na he murabuthiri murata kwanjiria ati handu ati horu. In fact ni kuriria ndoririria. Na igiro mwono ria wa barabara ikurera mini. Ndoririria ni ndahungura hau kihunguro ndambata. Ndemona ndoko hahairie no hari no jurio Mbogi tu. Na ndoria. Ndakibone haha. We urahura ngita wanjira witagwo ate mwanake. Ni jetagwo Mankush. Ni ndagwa hutia gicho by the way ndagwa wega kuaga atiriri. Ni ndo ahe wono ikuori. Ndukinyita mundu. Gakaruta ngiri gakaneana. Iko kaumire kora kigumo katika moka la ciana. Gathi koya mbeca. Tiriri. Cia bonathi eho. Bonathi ni ndehe. Uguo niguo kata mundu hagaga mangu. Uguo niguo mundu amathaga kirumi. Ta imagine. Ni bonathi oya. No ndari handu by the way. Akoretwo akiramata. Acha ndaramataga. Ndari atia kana atia. Mawira macio mothe marutagwo ni mutumia. Na ciana ciake no makoretwo makiruta wira ucio. No account ya macani ni yao. Ni hamuthe. Tiguo. Icio ciothe akarogota kindu 400. Wanyita. Akaharuruka ruiru. Agicomoka kuria kigumo ri. Ndwini akebira tonya haria Murang'a town. Tiguo. Agioka. Kuwa baba acomora muti ugi 70. Ena cio mundu nikaramba kuhe muuri wa ngita. Riu kuma hau akimuria. Atiri guku by the way. Ni ndi kwagenia by the way. Yani matama mothe makanaga na mwena guku akari ha thitima. Ndio kwina Maria. Disco rated. Oya ziorimu. Ajita. Kuma haure. Akarora ndwene na kuria gicagina ndi akikurukagia munyamu witagwo kiria mu white cup. Akakanda ya mbere. Akinya kindu ithaa ria thaa 9:30. Wanyita. Niguo akinyire thaa 9:30. Riu haha kindu ithaa ria thaa 2:30. Niguo mundu angita agambia ngita. Tuika interested. Riu ni okira wega riu biu. Ati akirite nyama. Wiko uguo Mung'ang'a. Ikiwe kinya thaa 3:30 ri. Cio tuko ri. Ageta mundu uria wa ngita. Akamwe aguaga atiriri. No wagenia. No ngiona baithe wa mihutia ya gambo guo. Guko ni njui tukuria rwimbo tutahoma iciana. Rwimbo ni tukuina guku tutigingaga. Tuguthi nginya rucini. Mpaka che. Ndikimwega itonga iria igwa cia kuria kigumo. Karibu guku. Hamari twari. Ni majita Mwangi wa Mbuku. Ego majita.
ni landike kuria jeta wa manikuchu ne kile ga mwanake ona guaga atiriri ngiri kuna kile kanya muwinyitire kaune ka muhuko agacoka muhuko ringi kamwe gaka na kuri ukubitio omwe ni tondu hade ni ndame utio ta wikarania nae haha ri we ke ugakibangaga au ne ngiri kunye ndakora de kumwe gaitonga cia kumwe jita wa magi wa boko ni no guragia atiriri tondu we ndi okiwe kumenya ru ni kutinda na tondu ugikoragwo guku ri yes andu amonekaga ku andu ariku matukenagia matiagiwe oguko wahorero hauri nikumona ndungiaga omoko no kaingiro haha nigukunira ritho ni yakimataria na we okwe guku ndaiguite nimwekanagirira ndawa ndwi ndigukenagirira guku gwitu gutikagirirwo ndawa ungiona waingira guku ri areho ni indo ciake guku he muthuri witagwo kuria wa muthungu na endire gugwira guku roiroro na ndwi no ndakigwite no akindeirwo ni muthuri murata witu wira ututiga wirigite kuhuruka witagwo wa yune ni akaiga guku baire maria ganyama mwakio mugiakio hatikoragwo kindu yes na makimenya rura ikura ndikekena ndike maundu ma giconoko neho gukiwaga atene no gukendaga riu ningi ukinjira haria mugikeruraga mundu akirikia kugwatia nyoni yake atonya mutego ri tugukerura guku iguru ni kuri tunyumba ni kuri tunyumba guku iguru ni ngwira muiritu akuonie manager ni agukuonia na ndaiguite guku ri guku ngeigua ati maririti mabau wa guthiminderwo ebone gwizo kwe marire mathibiti ero mathibiti na oneja wale akanyumba hiyo kila marire mabau ndiro makeino agemangora moda wakagona iga na ni uriri kabatia kothi inya kothi tatu kana inya jama iga ogakoroga wakuigirira matirezi ni ukera rume ukaire inyo muna koriri kamia ne gweta maundu macio hindi maundu ma mothe kata maya mothe ni bonathi akahoya macani ya kindu ataramataga kindu atatindagirira kindu we kirikaga ni guikara tu wira ake no abroti here and there etereire mwicho wa mwaka yes uguo niguo andu methirimaga kindu gitagwo mutino ugethirima mangu muthia by the way ugakua na ruo runene muno kana ugakua gikuo gia thoni yes ita imagine kata kwanyu ni icamara ugacoka tuika ati kwina bonathi ya kahwa tugacoka tukaigua ati urakuireire haria keno ati akani uranyuite dawa ici etagwo gatege yes gatege ni kariku which one is that kaje tikadiri mlaina kupepea hivi the brupio the brupio yes dale uri hypertension na kauga tibataraga ati ukorona kiria tina nduka na ndui kaunde ngorwe huraga kenda gutua githuri handu hetue githuri ri ekahuruka ugakura ugathiaga tukaigua ati muthuri ucio ni akua gikuo gia thoni andora mamba gukora mbere muthuri cia nyagua igua ona ni arathukitio thiu ukimurora ndarari mukenu arairite kuira tabiro akua gonyorete githiri ondo meririe tondu ni ukwiritwo he mundu uroka ngwire ni bonathi ya kahwa ugakua ikuo cia thoni kana tukaigua ati wina guku ati ngari ire ragukuite rekire accident na no raunekire kuguru bio by the way ukaigua ngari ira ramukuite matatu irekire accident kana ona ri ukireka kari gaku urahurirwo kuguru by the way kuguru kurauneka na kurabebereka bio undu gutangicokana iro cuma kurarego yes riu hindi yo hingo ciothe ona wi thibitari ri ona tuoka gukurora ri ndui riu ndungigitwira yes no niwite ndathi aka biashara kage hai ali haya keno eka biashara ndiretirwo muthuri akengoma ndinamenya kuria araumanire we no withi biashara ni waganu urakurutite icamara o ta gathuri karia kaumite Jeriko yes karorete kaumite Jeriko itura ria waganu akihurwo ni mikora
where is, you know in your heart. Yes. Ni uwini uramenya wega. Urathiaga waganu. Ukihura mutoko ucio sabi. Hakiri ciaku irakwireta ngurugamira hana. Ni uramenyaga hayo athie kurugama. Na nguthie ndena 70,000. Riu nake Saitani kuma hau. Agaguturia na sitako stretchers kana sitako atenya muicikiragwo uguo cia guthuka. Nicio wina cio. You can imagine. Yes. Na vio by the way na wakira we bika no urikira ukaiga atiriri. Riu ndathiaga kuri. Ona ndiakinyire. Ndiakinyire. Ndatemeire. Na na makonogirie makuhire nginya thimu. Koguo na namba ure wathia kuona ni orire hau. Na ngetondu ndari na wira waku ndari acoka gwetha ringi. Ndacokie gugwetha. Ndari na bata nawe ni mbia ciaku wendaga. Ukirete gwa njoka gucerera ri igukuona ona twikuhe kindu gitagwo pole pole na gutigira kanyamu ate ga thubu wake ri ari wa oxtail ri we uragikiro kamenya we mundu mwaganu yes ni waganu wa gutwaraga kuria wathiaga yes hede tikindu kingi aza ne kabona thika umite ona ndwereta mutumia aza tondu we ndukiuragio ciuria tondu uthire wathie bengi na wakaruta no ukurutete 70 ona ndukumatigeire ona ki acha we ndwiragwo wagirio wiraga thurire ngi ciakwa baithe ndi ngingira ngoragwo hau inyenda guciruta cio ngamba gucieka tikaigua kandi cio tikana gukumuranga kana nako ndaiguite muthuri uredirie polisi yake ithatu aracoka marakora ati he handu maigagirira na kuga ati kianda thara ndoina kuira bucia kuini ikorwo na murango wa mbere na cie murango wa nathutha ri murango wa nathutha ndu ukoragwo marigo-ini niguo ukoragwo tondu riu mundu nake akaga broti-ini yake maita maingi ndaigua ati aratigagwo ni mwene kirabu kou ni endetie mburi ithatu kirabu-ini giake agatiga muigirira kira giothe arenda metha-ini amutarire cia kiria amutarire cia ngiri ithatu cia mburi ithatu na mburi ithatu ngituika ringi endetie o imwe ithano ri thina rina 15 icio ni mbeca njega amutarire icio akimuigirira metha-ini ici giagicokia thito akauma ko polisi athira polisi athira ndakwira bururi uyu ri bururi andu aria metha matigarite ri na mundu mungiaria nake umwire uria urenda kwire hau uguo urenda gwika ri thamiri ya mundu ucio korwo irio intact ni andu anini muno thamiri intact ikorwo ati ndarona tu biashara tu ni akuhota kwira mundu uyu undu ucio urenda gwika ti mwega kwire mundu ungiwikaria thi tariu ati kata mundu ukori uguo na biashara wina kirabu hau na uria guikarite umuthi uyu agwite na tokaitha wa ngari ituriane matu mumumuane oguo andu mangikiona mwacoka cocoro iria haria na hau muthie na kuria thara-ini wathie kumuhingurira akura tukombe twakwa twari hau ndirendirie na gikwira oguo mera mundu atiriri riu ngugaga atiriri uhoro wa Uhuru kuma hinga ira fundu ndio tuhinyiririe muno na riu ni Uhuru ni aragiria mundu anywe nginya mundu ena mbia ciake na mbia tiko ya wuye mbeta ni ciaku ni guthukuma thukumite handu hau urona ati ungituteithia teitha wanga ndeithia mabiu ndeithia ni ndaguteithia ndio ta muthuri we njira atiri ujira ukwenda atia ukwenda niguo gwika ugakimuria riu ri we urenda ni batatu ndoro renyo tora ndinaguo ndo tutondu ni twana ni kwini ndire mundu wa kunywa nyamu ici ciake we ndi mundu wenyuagira micuba ya kwa iri tatu ndio hija mundu mugima ni ngegaja geinukira agura ikoguwe we menya o you turieri tu just me and you the two of us kire okunywa ni ndirarugamirira ni kukirugamirira na nginyoge ndagurugamirira cia service tondu we no ukorwo kiruta ni kurugamirira uhingurire tu mbere arikitie kiugo kiguhingurire ri ikatigera thara-ini na ningere haho ni andu matigakimenya hako athi na mbere mwatonya ku mwanywa igiriri akaruta mbia akaigirira metha-ini kana ithatu kana inya kana ithano mwanywa ari ari wakasigira metha-ini ukona mundu ena ngiri imwe nenge ngiri 13
na arakwira icio agukite tu o atige kou muthuri nyamu ici ndie ciakwa tu cia gutire handu ndicibangire ndi handu ndicibangire ukamundu kendetie mburi igiri eri ukamune safi kana ukamuigira ndo ukamulekera ukamurutira ukamutarira kireti ithatu ukamuigira hau ukamwira riuri na ndo wa maigua ithe wa ngoirire maitirire hau no maku maitirire hau na wanoka unjite na thimu angigwitira ku na nguri wakomere metha igwa no amuhingiriria na thini muhingiriria na thini we no wauma ngwire bururi uyu